Leo tumekusanyika kwa sababu ya amani. Riri muingi wa guku bururi-ini unyitanire na thii yothe gukungwira muthi wa thayu. Atongoria a ikundi itiganite maugite kuri na moritu maingi makoretwo magicangira wagi wa thayu micii-ini, matura-ini ona bururi. Gukiri uguo moritie muingi guthingata thayu na kuhimbiria miario ithenya-ini ria kuhuthira njira ingi iria ingicungirira ngui ona kana njukaniriro cia kimucii. Maritie mari mwena wa Ndurumoru Muruti thiini wa gicigo kia umbunge kia Laikipia Ithwiro hindi ya ukungwiri uyu, kuria moritie ona ateti gwithemana na miario ingicugira ngui na makiria riri uteti wa ciama cia kiuteti cithiete na mbere na kwihiriria mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Hari ihoto cia umundu gutia andu aria angi, gutia mundu ta mundu ucio ni undu umwe uria utumaga ihoto ici ingi ciothe cikorwo cikiheo kipaumbele. Aremi na andu a mahiu kwina gathina keho na nikagire kwaririo ni thirikari matigakire tondu ta wiki irahitukire migunda ya aremi ni irarirwo ni ng'ombe cia reithia. Hindi iria kuraumira undu ta ringi ni guthirwo micemanio, ugakora andu marathie micemanio makambiriria kwaria miario miritu. Ithuothe tutiri kiama kimwe. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.